turacokereria mitambo-ini na mageni wakwa Koike egoko thini wa studio citu na nitukumenyana nake makiria atugeithie atwire kuria oima uria kuhana na togo wika negwituhe karugano gake kanini na acoke atuinire nyimbo ciganona thini wa tabarĩra ya gukengekenganie gituma ko pilot tareke mugeni witu nake akugeithie na mumenyane makiria. Koike, yes, kwera atia? Kwega muno. Karibu sana. Nindakena nigukuona. Na ndakena nigukora na thayo. Nihe. Na ndatĩka mũno nĩ kũnjerera. Thank you. Ndui andu nĩ maigaga nĩ megũcera magacoka. Makaheana itũmi itiganĩte. Thengi tondũ ndũnahe gĩtũmi na nĩ wanjerera. Na nĩ njũĩ ndagĩka ici nini tũgũkorwo twĩ nawe haha rĩ. Nĩ ũkũũmĩrĩria o mũndũ na makĩria ndĩramenya nĩ ũgũkenia andũ aingĩ mũno na wĩini waku. Ni tondu ni wa mbere ni nyendete wini wako. So karibu sana. Wehe kanya gaka wambe geithie mwiroreri wa Gikuyu TV. Okay, mwiroreri wa Gikuyu TV mwathani agocwo. Ndi muhonoku njitagwo Koikei. Koikei aumite kundu gwitagwo Nyandarua County, kundu gwitagwo Ndururi, Ndaragwa na Gatanga, kundu gwitagwo Gatura. Uguo thene bitu no gwikara kuria ngikaraga nyumire itura ria Thika na kwina thayo niguo na nitukionete Ngai ona korwo ukira na maundu matiganite ma murimu uyu Ngai no akoretwo atumenyereire. Thank you muno na nindagikena ni tondu wa gutucerera na gukawe mutheru. Thank you. Ora smart naona nifana ine. Thank you muno. Na karibu sana tondu wa kaigu teithia kumenya meciria makwa. Maroho-ini. Arĩa mena roho matiahamu. Niguo. Thank you muno we wa kirathimo. Na watwira Ndururi, Mara, Gatanga na riu Githika. Tatuhe karugano kanini tukegie guthama gwaku kuma kuria Nyandarua na guka Gatanga na gucoka guka Thika. Okay, karugano gakwa gakuma Nyandarua ni karaihu tondu ndakiumire Nyandarua ri kaithu kanini niguo na ndakiumire no mathina no ngigioka Gatanga Gatanga nikuo ndagikarire matuko maria maingi ona nikuo ngigikarite matuko maria maingi niguo uguo na ngiuga njuga ndi wa Gatanga tondu nginya maundu maingi njui ma Gatanga ona ni mucii niguo na ona koda kimete ne mathina ri Ngai no akicokiria gikinyonekanira na gikinjika wega. Gatanga woka ni wakorire mucii ucio witagwo ni mucii wa aini. Mucii wa aini ugikora kuguo kuri aini aingĩ muno ni aini ariko ugikura wamenyire unini-ini waku? Ngikora aini ara ndamenyire ri ni ndamenyire mundu witagwo Elizabeth Nyambere na ngimenya mundu witagwo Mathensan. Na actually Mathensan niwe mundu uria njiguaga mena Nyambere ndane ne hagera gutuika tao tao fikire munene no kinene ndane ne hano guneneha ndane ne hari ngera gutuika ta Elizabeth Nyambere kana mundu gwitwo Mathensan na ukihoro niguo na ukiririkana hindi iyo unini-ini ri kari rwimbo ruriku ru ithorwa Mathensan kana rwa Nyambere waiguaga ukaigua mutumia ucio kana mutumia ucio ni inawe kana no nyende kuina take? Nyimbo cia Mathensan ciari nyimbo njega iria inaga we Ngai mweyoneri oneire Ifurahimu Rome kihinga-ini. Waigua guo kaigua uguo njui ikambururuka ni gukena niguo na kuigua mutumia ucio akiina kana kuigua Nyambere akiina ukaigua njuiri cia mbururuka ri undu ucio no waiguaga ugikugutha ukaigua tora guciririo nawe gutuika muini ucio ri ucio no wanguthaga tondu kurererwo makombe ni ndereirwo kanitha wa 70D niguo na ni ukiwe 70D ni roho-ini thiini na ngurire kou ri ni ngikorete guka mutongoria wa kanitha etawe bishop wa kanitha niguo na ngakirerwo kiroho ngarerwo kanitha-ini na ndekaire tukanini muno gucira nyimbo nyingi ona iria nyinite ndainire ndekasi ndekaire tukanini muno nirio ngeinire niguo na ni undu wa maundu ma finance kana maundu maria ma wagi ni undu wa producer bia cia kuria studio ngikoro ni ndakwamirirwo uguo niguo tajira ndiriri rwimbo rwaku rwa mbere wainire ri? Rwimbo rwakwa rwa mbere ndainire 2014
tondu 2015 ndio ndekirire mbica no ni ndaikarire muno ndaina ona rajite kuino 2013 ngina rwimbo rwa mbere mwaka ucio okay ndari na karugano ka nigetha nyine ri ni ka group ndaingirite ndaingirite group ya atumia na ngikiheo mbeca ndakiheirwo ngiruta group yo miaka iri na nuthu o mweri ndarutaga ngiri miaka iri githira ndutaga ngiri miaka iri utaga ngiri uraruta o mweri kana ni thutha wa kiumia asa ngiri narutaga o mweri o mweri ngiri ni agaga ni agaga gutanga muno na Gainya kindeithirie ugo gikiheo mbeca icio gwe 2015 na thutha wa kugihinyana muno niguo gwe 2015 ndaheo mbeca icio ndio ndagithire studio ikira nyimbo mbica tondu ndakinaga rumwe ngaina rumwe ya audio gacoka ngagiciga cietereire muthenya wa video uria Ngai agagiuka onekane riu aheo ngiri 48 ndahirwo mbeca nyingĩ tondu 48 ri ni twabunjaga kiama uguo kiama giki ni kiarĩ na mbeca ingĩ ciĩkĩtwo iria cia andũ arĩa maceragĩrwo iria rĩngĩ mbeca ciho cikoragwo cigĩtwo kando mũgayanaga ciothe mũthenya ũcio mũrabunja kiama hindi o kirabunjwo nigetha mwanjie muthiũrũrũkane to ni ndamenete mahĩndĩ wa mũico tondu ndiarĩ na kĩrĩgĩrĩro gĩa kũmĩrĩkia niguo uguo ndiendaga njoe mbia cia mũndũ nyoke ngabuatwo na ndirĩ mbia na nĩ kwaga so I decided ngĩmera niĩ no maheire mbeca ciakwa mũico piũ ngoro ndĩ wa mũico piũ uguo nĩguo gwagĩthire agĩkĩheo ndĩ wa mũico piũ na ndakĩheo ndĩ wa mũico piũ ndaheirwo mbeca ciarĩ kĩndũ ngiri 60 something ngiri 60 ni igukumakia ndio kwa ikinya ria guthie kuhoya toro kwa neighbor mbeca ici ni ciingihana ndathiaga barabara ngiguguraga mbeca ici ciothe ona no witanire ona no witanire nginengera mundu na nginengerire mundu ngira mundu anjigire mbeca icio to ndiarĩ na thayo niguo mbeca icio ciothe na ndiahutĩtie ingĩta icio mundu ni ukumwihoka rĩu we wa mundu ndamwihokire tondu akĩrĩ my brother na ndakĩmũnengerire na gĩkĩnjigĩra gũkinya ihinda rĩa gũgĩthiĩ launch agũgĩthia nĩ gũshuti rwĩmbo na ngĩgĩthiĩ ngĩgĩshuti rwĩmbo ucio brother ni mwega muno ti andũ aingĩ maigagira mundu mbeca ona marĩ anyu mundu mwega ti andũ aingĩ mehokekaga Mwaura nĩ mũthigari kũrĩa girigiri Mwaura Ngai amũrathime muno amen na tatwĩre atĩrĩrĩ nĩ ũkĩiga mbeca icio rĩ waigaga ugĩte atĩrĩrĩ rĩrĩa ngona mbeca ici nĩ Ngai na rwĩmbo koguo nĩ wathiaga ũgĩtungaga nyĩmbo ũkĩigaga rĩu hĩndĩ ĩrĩa watua itua rĩa gũthiĩ studio rĩ ngoro-inĩ yaku nĩ atĩa waiguaga ndaiguaga gĩkeno kĩnene na mũndũ agĩthiĩ studio wĩiguaga wĩna hinya ũngĩ nĩ ũndũ wa achievement ĩyo gũtorania kũu no tũrĩte wĩrĩgĩrĩire ũguo nĩ ndarĩ na mwĩhoko mũnene mũno ngĩthiĩ studio na nĩ ndaiguaga hau nĩho ngoro yakwa ĩrĩ tondũ nĩ ndaiguaga kĩu nĩkĩo kĩoneki gĩakwa ũguo rĩrĩa mũthenya ũcio wakinyire nginya mũthenya wa gũkĩra gũthiĩ gũcuti rwĩmbo rũu ndiarĩire toro nĩ gũkena tondũ nĩ kĩũndũ gĩkĩrĩrũku kĩũndũ iteciragia no kĩhapeni nĩgetha ũtũinĩre rwĩmbo rũrĩa ndĩrenda tũingĩrie naruo rĩ nĩ harĩ rwĩmbo rwaku wĩtagwo kaingĩ kũndũ kũrĩa kwĩna kĩeha wĩtagwo hurũka ũhoro tatamba ũtwĩre atĩrĩrĩ rwĩmbo rũu ũkĩina rĩ nĩkĩ gĩatũmĩte wĩine kana wecirĩtie atĩa ngĩina rwĩmbo rũu rĩ nĩ guka wakuĩte mũkarĩ bishop nĩ gwĩrire na arĩ mũndũ wa bata mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩguo na nĩ arĩtĩte mũthingi mũnene mũno na nĩ ahandĩte wega ũguo ũgonokio ũguo guka rĩrĩa akuire rĩ nĩ ndaiguire ndĩ na ũritũ wa kwenda kũmwĩra athiĩ ũhoro na ngĩina rwĩmbo rũu ndainagĩra guka ũketagwo Ibrahimu Gĩtonga andũ aingĩ nĩ mamũĩ arĩ Ibrahimu andũ aingĩ nĩ mamũĩ andũ aingĩ maigua Ibrahimu Gĩtonga nĩ mamũĩ na nĩ ndaiguire ndĩ na ũritũ ũcio wa kwenda kũmugĩra ũhoro na nĩ ndamugĩire ũhoro na rwĩmbo rũu although ndiakĩũĩ gũkĩra andũ angĩ makuagĩrwo ndonete tarĩ ithuĩ twakuĩrwo ndiũĩ nĩ gũkuagwo kũngĩ ũguo ndacokire kũmenya thutha wa kũina rwĩmbo rũu kũndũ kũngĩ nĩ gũkuagwo na andũ angĩ nĩ makuagĩrwo na ngĩona rwĩmbo rũu andũ nĩ manjia kũrũtũmĩra tondũ ngĩrũina ndiagwetire guka handũ ũguo ndaheanire message ĩrĩa ndaheirwo nĩ Ngai nĩguo ya kũmugĩra ũhoro na ya kwĩra andũ merire na ya kwĩra andũ meyũrie matigwo mahana
tondu guka ni athiĩ rĩ wewe mathiko-inĩ ma guka ũmũthĩ ũrĩa arĩ message wewe mathiko-inĩ ma guka ũkire rĩ watigwo ũhana atĩa nĩkĩ kĩhandĩkĩte kana wĩ mũthingi-inĩ ũrĩkũ thĩinĩ wa ũtungata ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo ũguo ngĩaria message ĩyo ndaragia ya kugĩra guka ũhoro na gũtarĩria andũ kwĩna kũndũ gũthiagwo na gũtarĩria andũ maikare na mũikarĩre mwega mũikarĩre wĩna mũthingi mwega na ndĩrenda ũtũhutĩrie rwĩmbo rũu hanini nĩgetha andũ tondũ kwĩ andũ hihi marĩinaga mathiko-inĩ kwao na matikorwo makĩmenya nĩ rwao ũtũhutĩrie hanini onokorwo ti ruo tũgũikĩria naruo rĩta tũhutĩrie hanini nĩgetha njoke ngũrie kĩũria gĩa rũrĩa tũgũikĩria naruo. Okay, ndainĩte rwĩmbo rũu inagwo atĩrĩrĩ no taguo nguga mũthenya ũyũ urũkoro no tũkonana matine igoro tugacemania tuguoranĩrio na thũmbĩ mĩtwe hurũka urũkoro na tũkwendete we hurũka Ngai enda no tũkonana kũu igũrũ bye kwaheri na tugire Ndemethio kwaheri ũmũthĩ Ndemethio nĩ arandirikana Wachware Ndemethio akinyirie mwaka ũmũthĩ kwĩna anniversary ũguo no tũrũe tugire Ndemethio ahurũke ũhoro wow nĩ rwagĩũka ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na Ndemethio arĩ wa mwena wa kwanyu Ndemethio arĩ wa mwena wa gwitũ na arĩ mũndũ wa hakuhĩ mũno nani ahurũke ũhoro nĩ mũthuri twendete mũno haya rĩu ndenda tũke harĩ rwĩmbo rwĩtagwo kwĩnyihia rĩ tũhe ũhoro mũnini kana karũgano kanini kegiĩ rwĩmbo rwĩtagwo kwĩnyihia. Rwĩmbo rũu rwa kwĩnyihia rĩ na gwathĩka nĩ gũkenagia ithe witũ rwĩmbo rũu ndirarutire tene rwĩna kĩndũ mĩeri ta 3 kana 2 na nuthu na ngĩruta rwĩmbo rũu rĩ nĩ kũrora ndaonire kũrĩa Ngai andutĩte nĩguo ngĩrora ngĩona mathĩna marĩa ngereire mathĩna ma mũciari wakwa kuona mũtino wa barabara mathĩna ma ciana citũ gũtigwo cirio ũguo citarĩ na mũndũ ũngĩrũgama nao mũciari wakwa nĩ onire thĩna ithuĩ nĩ ithuĩ twĩroreirwo ũrĩa wateithagia ciana nĩ ũhoro ũcio nĩ wathira na nĩ agĩa na thĩna na ndangĩhokwo rĩngĩ maũndũ-inĩ maingĩ maũndũ meja ndangĩhokwo maũndũ atĩ ta ma cukuru atĩ maũndũ maya meja ndangĩhokwo kũrĩa twamũhokete ũguo ngĩrora ngĩona nĩ tũhotete gũka wega ithuĩ ta bamĩrĩ ngĩrora ngĩona Ngai nĩ arũgamĩte na ithuĩ Ngai atũrutĩte kũnene ciana ici nĩ ithomete tondũ baba akĩonire mũtino 2012 agĩtũrĩka ritho rĩa mwena ũyũ na ũthiũ wa baba wothe ũkĩohwo na cuma ũguo nginya ũmũthĩ ũyũ atũragwo atĩa ũguo mũndũ tũtoĩ nĩ agacenjia ũguo gwĩtĩkĩra situation ĩyo gwĩtĩkĩra ũndũ ũcio na rĩrĩa mũndũ ona mũtino wa barabara nĩ acenjagia nginya ũthiũ ũguo muonaga mũndũ ũngĩ mwerũ ti ũrĩa mũrori kabere ũguo gũkorwo Ngai nĩ ahonokirie baba mũtino-inĩ gũkorwo Ngai nĩ arũgamĩtie baba nginya ũmũthĩ ũyũ ena ũgima wa mwĩrĩ na arĩ oho one kĩũndũ kĩu kĩhanĩkĩte kĩũndũ kĩnene mũno kĩũndũ mĩnja kĩũndũ tangĩrĩgĩrĩra na tũgakorwo ithuĩ no twĩhandĩte ciana iria ciarĩ kuo tũiguĩtwo ciana 10 ciana iria ciarĩ kuo nĩ iria thomete na igatorania ngona Ngai ngera Ngai ngaigua kũnyiha ngona kũrĩa Ngai anginyĩtie ngaigua kuga nĩ wega na ngona tiga nĩ kũnyiha korwo tũngĩhũthĩra icoka gũthiĩ kũndũ tũngĩthiĩ hinya wa icoka ndũhũthũtoranagia nĩ tondũ wa kũhoya kũingĩ na gwĩtigĩra Ngai kũingĩ nĩkĩo gĩatũmire nyine rwĩmbo rũu rwa kwĩnyihia na gwathĩka nĩ gũkenagia ithe witũ wenyihia rĩ Ngai nĩ egũkena akwambararie nĩgetha egocithie nawe nĩ tondũ wa kwĩnyihia ekwĩgocithia nawe nĩ tondũ wa kwĩnyihia ũguo ndarora ngĩona kaba kwĩnyihia nĩgetha Ngai egocithie nani na nĩ ma Ngai nĩ egocithĩtie nani tondũ ũngĩkĩrora rwĩmbo rũu rwa hurũka rĩ ti niĩ ndĩ mũndũ ũngĩ rwĩmbo rũu mbica icio ũngĩrora nĩ ũkuona nĩ nyumĩte handũ na no ndĩrathiĩ handũ twĩre andũ marwethe YouTube ndwĩtaga Koikei methe hurũka ũhoro mone hĩndĩ ĩyo na thaa ici maringithanie tabo tũhutĩrie kwĩnyihia tũikĩrie naruo mũthenya warĩ na mũcayo na maithori
kuona mahinda maya tũrĩ nĩ makwĩhũgwo mahinda magũkoma kana ũhĩtwo nĩ toro nĩ makwaũka wĩtĩrie ngoro hinya kwĩnyia na wathĩka nĩ gũkenagia ithe witũ nyie wathĩke nĩguo kenagie mũkũngũ mwanya mwiroreri ni twacokereria nie na mugeni wakwa KK na nwakiigua uria araina wega murori mwega agakirathimwo muno na andu magakena muno ni kumwona guko thiini wa studio ta mundu gwitwo Steve Jeroge akaiga show iko sawa sana ambia huyo dada ako sawa aigo lero ni Jeroge Steve haya maina kwejo kuma Dandora akaiga geithia mwindi ucio muno ni wa murimo wa gwitu maina kwejo no ri maina kwejo ndana twira ni wako maina kwejo ri naka wa murimo uri ungi wa Gatanga good reke ko nomere ingi cigana ona haha mundu reta SK Macharia araiga atiriri nika Kariobangi salimia koi mwambie ataenda mbali sana thank you haya njigona wandu thuri ni akeka iga wikuo muno Kari Steve geithia mugeni witu muno no mwire karibu sana nyimbo ciake ni njega yeye ni good example Ngai ni arutaga mundu kunene haya Jenta Gathoni akaiga tuko pamoja sana salimia mugeni acio ethika ngoigwa haya Shiko Ameja nake akaiga karibu sana mugeni Karo wa kuria Bruce Springs sirathi ndali guthoma ikaikira akaiga ni aratwirorera na ni akenio muno ni uini waku akaiga is smart Jabi uyu nake ni my cousin araiga ngugeithie muno ndagithika Francis Kodua kafuye nake Makandara Jogoo Road na akaiga tuko pamoja salimia mgeni Wambui wa Njora ngeithi tu Wambui wa Njora no amumenya ndamumenya wambu ni akageithia muno Dan wa Kate onake araiga mitambo-ini sana na ngugeithie aingi muno Agnes Ihiga hena angi hahama ndiye kana Grace wa Naivasha karibu sana KK na usalimike yule mpole wa igikiro ati ngugeithie muno na andu ni aingi muno Joyce Konde onake salimia mgeni aya mundu gwitwo Grace wa Naivasha ni ndamona Lydia Munio na akijira ni raina wega Isaac Mr Hope onake akajira ngugeithie andu ni aingi muno manjandikire icio na ingi tu guthoma ndi cingigathira ni nyingi fiu ekuo muno na nyimbo ni njega ucio ni Magi Muriuki araina wega fiu ni eguthie kuraihu ucio ni Lydia Munio KK ngiri 60 ukane mundu oi brother ucio ni mwega ucio brother ni mwega ati msalimie ati tuike korabo ibo mundu yaha witagwo Isaac aranjira aigire ni endete nyimbo cia Nyambere maybe Nyambere is her mentor ona nyimbo araina ota Nyambere aya ucio ni Grace Gitonga kwenyihia na gukena ukenagia ithe witu Grace kuma Naivasha ni akeni muno ni rwimbo ruu na andu angi aingi muno maratwandikira no haria tutangihota guthoma ciothe Pilot geithia koi no mwire ena nyimbo thaka fiu ni eguthie kuraihu na mwe smart muno murieri ucio ni Joy B kuma Sivo Anto Kim geithiria koi muno na umwire twi mitambo-ini guku Ruiru Booster okay ni nyingi muno tukamba gwikirira gatithio hau tani tucoke handu hangi mundu gwitwo KK kuma riria wambiririe kuina rwimbo ruru na hindi ria wainite tondu nitwera andu matengere YouTube makarore nyimbo icio ciaku cia tene iria wambirie nacio ri ruo kuinite rwahuruka horo na kwa ihinda riri kuma 2015 nginya riu ni miaka 5 irathi guthira tatiria tiriri miaka-ini 5 ri uria wambiririe wini ri no guo ri kwa ihinda riri asa uria ndambiririe tiguo tondu mundu ni akuraga na undu wothe no nginya ukure niguo na ndari ukana wini ni ngianjia na miaka 5 ndireciria ni nyimarite na nimenyete kiria fatie kuiga na kiria fatie kurekodi na haria fatie kurekondera na nimenyete maundu macio mothe tondu ngianjia ri ngianjia kuo kwari na mathina tondu
mundu ndamenyanagia mundu ndamenyaga nginya studio guthiko mundu ndamenyaga nginya kwanjia na kodo ndamenyaga nginya ugwikira nguo umachithia ta ndona ndena kuoka kena buru na hoi arato njikirire ka hoi tu hende yo no ko ni njikirire kiratu kia green na kwa dune hende yo kitu hende yo ndiamenyanagia ni ngimarite ni ngurite wini na ngakora ngamenya kiria Ngai auna ithuĩ tũrĩ aini kiria Ngai angĩenda kũigua kuma kũrĩ na ngeruta gũthikĩrĩria kuma kũrĩ Ngai mũini ũrakwĩrorera hau ũraiga niĩ no nyende gũtuĩka ta Koikei kana ta gũkinya hau Koikei akinyĩte Ngai na wega ũguo ngarekonderwo wega audio na ngoerwo mbica njega cia video na ngakorwo ndĩna mũgambo mwega ũngĩmũtara atĩa ingĩmũtara agĩe na hinya na kĩu ena kĩo mũthĩ-rĩ anjie kũiga kĩo nĩguo okorwo ena ikũmi ũmũthĩ-rĩ okorwo nĩ erĩgĩrĩire gũkaina kuina mundu ne mundu wothe ithuĩ ta ndũrĩ twendaga ũndũ wa thaa icio twendaga ũndũ tũraina ũmũthĩ ningĩorire ngĩendire kuina rũciũ niĩ ndiaruta rwĩmbo ũmũthĩ ngĩendire kũruta rũciũ next week njĩkĩre video thiĩ kĩharo njoke media-inĩ na media-inĩ nakuo wagĩũka mũndũ onaga nĩ waina ũiguaga rĩu we nĩwe nĩguo we rĩu we bũrũri ũcio ũkũgũkiria andũ othe nĩguo no anyita ũgacoka ũkaingĩra industry-inĩ ũgakora tigwe hana uguo no nyũmĩrĩrie mũini we hau ndĩmwĩre kĩrĩa wĩna kĩo mũthĩ-rĩ angĩkorwo nĩ wendaga kũina-rĩ iga 10 rĩu ũrathũkũma ũmũthĩ okorwo athũkũma igana iga 10 rĩu onokorwo kũrĩga mĩaka 10 onokorwo kũrĩga mĩaka 5 no kĩoneki gĩaku Ngai akahũthĩra mũndũ ũmwe nĩgetha gĩkinyanĩre Ngai akarora 10 rĩu wĩigĩte ona wĩhokeku waku nĩgetha gĩkinyanĩre niĩ kuma hau niĩ ndimenyaga nyĩmbo ciakwa nĩ cirĩhagwo atĩa ona ndimenyaga gũthiaga atĩa ona nĩ ũkoraga rĩngĩ nĩ ũkoraga nginya mũndũ ũkenirio nĩ wĩini waku akwĩra ndakũrĩha video ng'ima ndakũrĩha rwĩmbo rũgima nĩ tondũ nĩ wahandire nĩgetha kĩrĩa wahandire-rĩ nĩ kĩndũ ũkĩhanda-rĩ mũndũ ahandaga na maithori no ũkĩgetha ũgethaga na gĩkeno ũguo rĩrĩa ndonirie no nginya wonie andũ no nginya wĩkĩo andũ nĩ mendaga kwanjĩrĩrio ti andũ aingĩ ũngĩra nĩ ũraina thaa ici makũigue ti mũndũ mũgeni wĩinire nderĩte andũ aingĩ mũno nĩ nyinaga na matiamenyaga nĩ nyinaga tondũ ndioete ikinya ũguo rĩrĩa ndoire ikinya-rĩ andũ nĩ mamenyire no nyine mũndũ ũrĩa ndathiĩte gwĩtia ũteithio kũrĩ we akagĩa na ngarĩ thaa ici ndathi kũrĩ we ingĩkorwo ndĩna ũteithio ndĩrenda-rĩ ena wĩira nĩ arona atĩrĩ mũndũ ũyũ no eke atĩa mũndũ ũyũ nĩ ekĩte ũndũ na nĩ approve-ĩte we no haya ndenda tuhutie rĩrĩ tondũ ndagĩka ithiĩte ici nacio ndagĩka ithiaga ũhoro ũngĩgĩa cama ndagĩka iteng'eraga mũno kũgitĩrwo o hanini tu ndenda tũhutĩrie o hanini twĩkĩrĩrwo kĩbungo kĩmwe twacoka tũgĩe na ihinda rĩa kũmainĩra wa kũigua nĩ aigue tondũ nĩ rwĩmbo nyendete mũno na ndikwenda naruo kũgitĩrwo-rĩ yagũgitĩra nĩ ũndũ wa corona nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekuo tauga atĩrĩ magerio na mangĩũka mĩnyamaro ĩnenehe kũgitĩrwo nĩ mwathi kũgitĩrwo nĩ baba ngũgitĩrwo nĩ mwathi ngũgitĩrwo nĩ baba ngũgitĩrwo nĩ Jesũ ngũgitĩrwo nĩ toka ikerekenio rĩa mũico na nĩ makagio nĩ ndagĩka ici citũ ũrĩa iteng'eraga hĩndĩ ĩrĩa twĩna mũgeni ũratũhe ciugo njega na maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega thoma ndũmĩrĩri haha ya Agnes Ihiga ngeithĩria Koikei na ũmwĩre smart mũno Agiciko nake akaiga atĩ ũrathimwo mũno nĩ ũraina wega Agiciko ekũrĩa mwena wa Keno na Murang'a Suzy Tabe nake akaiga tuko pamoja sana mgeni ananibariki tuned watching nikiwa Kariobangi salimia Koi mwambie atenda mbali sana thank you muno ucio nĩ mũndũ retwo Macharia na andũ nĩ aingĩ mũno maratwandĩkĩra no rĩu no nyende gũkũhe ndagĩka cigana ũna gũtwĩra kiugo gĩaku kĩa mũico kĩrĩa ũngĩra mwĩroreri ũyũ ũratwĩrorera haha wa Gĩkũyũ TV mwĩrori ũrĩa ũranjĩndorera no ndĩmwĩre atĩrĩrĩ tondũ ũndũ na ihinda rĩaguo nĩguo ihinda rĩrĩ reki twarie maũndũ marĩa mekuo no ndĩmwĩre mwĩyũmĩrĩrie na mũgĩe na hinya na Ngai ũrĩa
wonaga kuria kuriku uria wonaga kuria kuhitharu muno makiria aroikarania na inyue aromugitira mahinda-ini maya ni tondu ni mahinda mena ugwati ku mundu kuite ngoro handu ku mundu thaici uragerera ihinda riritu na ni maniguo kuhana na ni andu othe nginya nginya nawe mundu wothe gutiri undu uyu mundu otahutitio ni undu uyu uguo no njire andu magie na kumiriria na magie na hinya na Ngai ni guka gwika ni wira wa rucio na ithu twi matigari gutikundu turathie ithu twi matigari no nginya tutigare nigetha tumbure unene na wiri wa Jesu na maundu maria Jesu ekite nigetha tukarahaga mawiko make. Amen. Ndukata Ngai ugitwo Reverend Maina wa OTC ajira ngogeithie. Geithia Maina muno. Asante. Thank you. Tukirikiriria ri nyimbo ici mundu wacienda aguciona ku? Nyimbo ici mundu wacienda ne guciona YouTube. Thikũ ici nyonaga CD ta cia hanire ta cia kwama no na mundu angikenda CD cikire okwe Nairobi na ni gugiciona nginya Thika na YouTube kwina cio Koikei na kwina andu aingi muno mangicikora ku ugicienda. Facebook ndetaga Koikei na Instagram ndetaga tuo Koikei. Thengi muno Koikei. Ni njui kwina andu aingi muno ungienda kugeithia no utana mageithia ri ni tondu wa mundu hihi ungienda kwananiria nawe imwe kwa imwe ri tuteithia na namba ya thimu. Okay, namba yakwa ni kifogo die kugo horo wa gikoine ndugana migithungu 0708 511 096 Sokera 0708 511 096. Leo nijo wina ngeithi no tanageithania ri Shauri Shiko aiga tuko pamoja sana Salia Koikei Shiko ameja akanjira kugeithie na agi aige muno ta geithia andu eri kana atatu wakine kugeithia andu eri kana atatu ni kugeithia muciari wakwa wa njiarire etagwo Elijah Nyagitonga eitura ria Ndururi niguo ni muthuri mwega na geithia mamu Mary Jerry geithia my brothers na my sister Muthonia wa Pui Gitonga othe ni ndamageithia na Mwaura na ni kugeithia mundu wi kuria US witagwo Pastor Jeffrey ni ngumugeithia ona kenya koretwo kirathimo muturire-ini wakwa ni kugeithia mundu wi kuria US mundu witagwo Kim ona kenya ngumugeithia koretwo kirathimo muturire-ini wakwa ni kugeithia na Hashoni Gacowe MCA wa kuria Gatanga ona kenya koretwo kirathimo muturire-ini wakwa na ngeithie mu MP wa Gatanga na First Lady wa Murang'a County Mama Jimmy I salute you ona kenya rugamite na ndie ona kenya ndamugeithia. Yes, thank you muno na ni wega ni gutamburania andu aria manarugama nawe kaingi andu mariganagirwo ni andu acio ni thank you ni tondu wa kumatambura ni ndakena ni tondu wa gutucerera guku gwa Gikuyu TV hena rwimbo ngukwirite nyendete rwitagwo wa kuigwa ni igwe tatutariria hanini kiria giatumite uge wa kuigwa ni igwe tondu cigo icio ni iraigwika ukiuga riu ukiuga cigo icio ri kaingi ri ciugagwo ni mundu wina maruru iwe wari na maruru. Okay, ni igwe wa ikare rora wake gothuko ni kuigwa na igwe taririri ni kurora ndarorire ngiona andu ni maiguite uhoro uyu hunjagio ri kirikaniro giki tuthomaga ri kirikaniro giki tuthomagirwo o muthenya na tuthomagirwo Bible verse o iria kuma ria ndaciarirwo ni njui kirikaniro wega ni githomete kumia ni munini o haria nduraga ndikiguaga o uguo riu ni gutiri undu ungi mweru ukuigua tiora waiguitwo mbere uguo ungiona mundu angirega kuigua ri ni aiguite gutiri undu mweru uruka tiga o uria waiguitwo mbere na wandikitwo kirikaniro-ini ngikirora ngiona atiriri wa kuigua ni igwe wa kwaga kuigua ni igwe tondu already ri ni aiguite na ni oe oma ungirega kuigua ri ni wiguite. Good. Ndenda kurikiriria hani getha tuhingirana rwimbo ruu nigetha tukirathime andu naruo. Ngatho cia mwanya we mwiroreri wa twirorera guku gwa Gikuyu TV mathaa maitu ni mathira uma wendi wakwa njikarange na Koikei guku tondu ena ciugo cia kirathimo no riu ri ona hindi ingi no ariuka na no turi munyita ugeni muthenya wa rucio tugakorwo na Sam Karuse no agakorwo mugeni witu wa tabarira ya gukenga handu-ini ha John Bogwa mtoto wa Sonko na handu-ini ha Ibrahim Mushiri gakwendithiria ugie na miaraho miega mundu gwitwo Agimose niwe uracoka thutha wakwa ukie na muthenya wa kirathimo. Koikei wathi kuria kumite ri uthii wega no tugeithanirie nduke tugutirie rwimbo rwa kuigwa ni igwe. Ye Johana ndithinie wero ni ndagwiririo maundu maingi